Nima moyokoyo moyokoyo gutiri moyokoyo bainyithanagia na kanyoni atoe ni muthe ni muthe boy kumenyana no kunya nigu no he andu toina rwimbo na turani aciuria ukiire rikwi tondu nduri thi na nduri iguru nigu nduri thi na nduri iguru na ni kasoki atiriri jukiire kianda thorokoine cia mwari wa nyukwa ndo uri orori uguo no ni mwanake uyu gikukiugaga ati nie hikanitie gwa kui ndiri muthoni baba noe mutho nona uguo jukiire kianda thorokoine cia mwari wa nyukwa nikio ndatuika wanyu thiini wa ituika ri tutige kurora ati Mwangi niekunengera maina wathani which is niguo kuri gikuini na tutige gweterera ati ndamathia ikaima ikurwo ngore uria ituika ria thia tene ituika ria thaa ici ri nigutuika atumia aya nimarenda gutuika atumia ndaga cia gikuyu thiini wa mici yao na magie na mici yao ikindire ku nikuo gutuika akamenya atiriri niguo nduike muka wa muci uyu ri no nginya ngorwo ndi mugure no nginya ngorwo ndi mugu na niguo ngorwo ndi mugure ri indo ciakwa iria muhirega wa baba to baba ni akanjuria aya andu akinyaga thiini wa gikuyu ndia muhirega ikiriyo gikuyu-ini mburi ya ndatho yarikia kurathwo to ni ithano he mburi ya ndatho ya kiunyuro kia mweko ya kirige he atumia na hari one ni hari one ngiretwo huri kuringana na uria riu kwanyu mwitagia mburi ya kirige tanathecwo ni ukoraga ati mwiritu ni oraga ni athiaga koya tuhia korana tu niguo ithe amuthaithe na kamwathe ga gukamba ruru kuu athi I tondu riu mukunywa muma wa nie ndaciara kuria ndigaka ndiga gutiri he andu mihirige no ikangana kuria no nie ndaimire na kiguku uguo no nginya imie na kirathimo gia ithe kia mburi iyo itagwo ya kahiwa heagwo ni ithe uguo turerwo atiriri gikuyu-ini thiini wa ituika riri kuri tutige kuguthura ituika riu inene iri uria wathani na maria mangi tondu ngemi ciumaga namo ituika ria mbere ri na ithui ati uyu ni arenda gutuika mutumia ngatha no nginya akorwo e mugure to ti ati no nginya akorwo aciarite in fact andu ndirerite andu ndiraigite we wi mutumia utari muracirie nduri difference gutire utiganu wi naguo na muiritu urathie na murume guo utahikire wi onawe spiritual uratarwo ati murume guo ni kimaramari kirekenia na njohi ni kimaramari kirekenia na njohi ene ni turerwo ni atharia nui reke ngwire ni ingi kuita itaraciirie mutumia wakwa ona tuciare nake ciana ikumi kwao ni muthitangire miruru ithe ni muthitangire miruru tondu thiini wa kiriri gia ithe kiriri ni githiaga na nikio igua thiini wa ruracio rwa gikuyu ri riria mukuracia biu ni mwiragwo atiriri murehe muke mweherie kiriri I kiriri giake kuria na mukieheria kiriri gikuyu-ini tene ni wakoraga atiriri ati kwina mburi iretwo ya rugito mburi ino ya rugito ri mwiritu angiahikire gathirange ni acokaga na mwate mwate utari muhutie akahe mwari wa nyina uria mabuatanite akamunyuithia muma wa kuiga uthingu uria araimire naguo kiri nona na agucoka naguo atia ukuma kuri o muthuri tondu atumia matiri mahiu na nikio ukoraga ati uhikitie mutumia ndoco iria ciothe anahurwo nginya migambo yothe anatigirwo kwao
we ni ufatie kurugamire na nikio igwa ikunikire thini wa ikuyu ruracio ro ikunikire gutinia kiande gutinia kiande ne kuya kiande ati he andu muthungu okite agatwira ati ngethaga kiande kiria ngurira no kiande kiria fatie kurenga ne mutumio githie kumuha kana mwiri tugithie kumuha ye gathira nge hare ge kago ogu ne ni kurega wirago kiria kiandagire ni ndagitino kithania na kwao ndaigire maundu make mothe ha ugu ciana ciake ni ndiciguranagira ciaihi na ciri tu ni ndiciikaga atia ni ndiciendagia ituika riria twiho riri ni ria gutuika uguo ati nie nduike ki nie nduike muthuri urirugamagirira maundu mothe mabati gukorwo makirugamirirwo ni ndoka ni ndamenya ati gikuu ni kiari kiama kiandira kiria giakoragwo nikio kiene cira wa gikuyu ituika inene ni kunduta he njama ya njoya nyingire he njama ya ki ya muhiriga aria mendagia muiritu gutuika ituika riu na ituika riu ringirite nginya thiini wa irua ati tene ciana citu iraruagira mucii iria ingi irathiira ingira kuria iraruagira ndini-ini no ni kuri na ituika ringi athuri ni macokitie irua ria ciana ciaihi ikagia munagatho ikagia mutiri mugi wa gutirira mitahato ikagia mama uramenywa ati no nginya ahoywo tondu aria ingi uria turugite giku kiuga muruira kwene nduma aria othe maruire maria ika ikuini mametaga igumu kigumu kana githairu tondu ewika ri mwana kuruira kiganda kuria kwena munagatho kwena muhithio wa ciana ni ahakagwo kuyu na ni ahakagwo ira no uyu kuruira mucii ewika ahakagwo muhu ahakagwo muhu na muhu uyu uria ungithikiriria ikuini ri muhu uyu ni uraigua ikuu kiuga atiri ati thiota wa mucii ukoragwo wi mutumi wi mutumia aikonda aruira kiganda ndina mutiri muyu wa gutirira mutahato uria athie gutirira ndungu iria ikaingira thiini wa riko nyungu ihagire thiota uria wahiuha ni ugathondeka kamundu na wathondeka kamundu ri ungikahora ni ugatuika muhu uguo riu ni ihu uguo we warua iguru wa kigongona kingi ubatie gukorwo uigitwo kando ukarangire ita ukanagwo utuike njamba ya ita ni uranjirite ati he muthuri urarira muno uria andu aria angi moragirwo mau na ni wega kurira ruri tondu ndende ya andu mekiumaga murutwo no niä gä kå yå-inä njå ä njamba ä rä ragio nä ita na mwä rä må rå ngarå å rerwo atä rä rä maitå witå nä guo tige gå turwo nä må gongo rä ä to nä guo kå rä tha ici tene å rä a å tuä two ndaturagwo nä må gongo tondå akä racä rio nä guo atwarirwo må rigo wa ngå må rigo wa ngå å yå rä wathire kå hoya hinya kuria umite no wendo atwarirwo thariko ira yekagwo yaka ya kurangira ati nginya itara ni riamenyekana itara ni riamenyekana ati tariu ihe iria ikurua mwako uyu kana uyu ungi kana iria irarugire ni ciroe ati kurua ni kuhiu ta kihiu ni kwamba itana ni kwara itara riria ri hari iguru ri ndina ndungu cia mithaiti na nä å rerwo atä rä rä rwä riko rå thekaga rwä itara no rå tiramenya atä rä rä rå rä a rwä itara rwä itara rå thekaga rwä riko rå rä a rwä itara rå tiramenya atä rä rä rå rwete gwä ka atä a ä yo nä njiarano gä kå yå-inä atä nä continuous o å guo thigå ta å yå å raringa å rugarä ndungu ä no ä kamumuthå ka ona no guo gå na gä korwo no kä raiga atä rä nyå ngå ä no å hagä rä two haharä mugarura igiri ndaga imwe gwika atia
egucura urero atiriri ino no nginya yabehe na yahia ri ikunurwo ikunurwo heyo ciana ici ikunurwo heyo ciana ireku we mwangi nguri atiriri ai kweno nirero yabe kunurwo ri ungihagire ngiharia ri na muhe mugarura igire daga emwe gucura ri we niwe fafa weno ere ge kunuro mbere yeno ri ni he kugia matuhu ni he kugia uguo we ni warugatho ndarugatho baba turerwa tiriri ati nyungu ino ya hia ri ikunuro hiti ya githeri eh ikunuro leo ni cia ni cia we kona e waciaritwo na mbugu ri igiteyo ri andurathi ukerwa tiriri no ukunurirwo i niguo uiganire kana muturire waku ukinyane Drakunuro no do wa maundu makwanyu urakunurirwo ruriri kiuwe na kio gya kuhanda miti kiothinji kana kioruithie kana kia maria wikaga kigairwo ruriri ruriri mugarura igire daga yake ndiona ta dathi henya mu yesa dathi henya ni undu wa matha guga atiriri theini wa ndungu icio ngoragia ũhoro wacio cia mĩtahato na iria ingĩ rĩ na mĩthaitĩ ĩyo yothe ndĩraria ũhoro wayo ya riko na thiota atĩ mũciĩ nĩ thiota mũciĩ nĩ thio mũciĩ nĩ thiota gũtirĩ na ituĩka rĩngĩ twĩ narĩo inene gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyanĩria ituĩka rĩa kũne atĩ maina aneo wathani-inĩ mwangi ona tũtegũthiĩ rũĩ rwa ndamathia atambĩte gwĩka ũguo tũrauga gũtirĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ mĩruru nĩ ĩhatagwo nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ rĩ nĩ mĩhĩrĩga kenda mũihũru tũngĩmenya mĩhĩrĩga kenda mũihũru yarĩ atĩ ciana cia gĩkũyũ ĩta ũrĩa niĩ ndĩ mũirimũ wĩ mũgacikũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũngarĩ wĩ mũcera atĩ marĩ airĩtu atheri na gĩkũyũ nĩ agĩte airĩtu a kũmahikia arutire igongona nĩguo kĩ anake moneke uguo ri kuma kihumo airitu makoretwo mari ingi ikuyu-ini ti hindi mambia tondu na gikuyu ni agite akumahi ungitaukwo uguo menye ati ona mwari wa nyuka uria uciarire mucii ndukone mugunda uria ati ciana ciake ikugaya we ona riri uhe ciana icio uithe tondu ciana ici iragwita mama na ni uriguo gikuyu kiuga atiriri mama wa mundu ekirathimo kinene gikinyanagira na ihenya ona ukira gia thoguo ri tuite matathegi tondu thoguo ri tuite matathegi to nginya hikie nyu ungiteo ni thoguo mama guo ni ukoragwo na hinya waki wa uithe waku igana kwa igana thayo muihwa ndaimagwo ki ndaimagwo runyeni wee ni ukwaga kirathimo mwangi riri ukuingata ciana cia mwari wa nyukwa ati ni ikagaya mugunda guku na muihwa ndaimagwo ki ndaimagwo runyeni ucio ni twambe tumenye atiriri ituika ria kwamba kuheana uithe na ni gikuyu ni kiraiga atiriri ati mundu mugo ndaiguagwo kwao no philosophy ati ciana ici cia mwari wa nyukwa acoka na mucii iacoka na mucii ithe ni arega ciana angikorwo ithe ni arega ciana ni ciaga uithe wa ithe ri na ona gikuyu ni agite anake akuhikia airitu ake ri we nawe urerwo atiriri igokona riri kuyu arutire niguo one anake akuhikia airitu ake ri urerwo rute igongona ria riri ria gutuithania ciana ici na ithe no matunge mucii uriku tondu mundu mugo ndaiguagwo kwao kuu maciaritwo ugo uria menaguo matingiiguo ku na ngomi cianyu no ikorwo itapite ugi ucio ikaurehe kundu kuriku ikaurehe guku uithio ucio niguo ituika tutana no matuika mau mangi utuike ithe wa ciana cia mwari wa nyukwa tondu twarikira wega ni urakora atiriri we uratuo ithe wa ciana cia mwari wa nyukwa atuitwo mukaguo ona na gikuyu ningi ni kiraiga atiri by the heka undu kaingiranite uguo wega muno ati ni mugiro muthuri kwendia ki kwendia muka wake to thiini wa ruracio ri thiini wa ruracio gutiri handu guka ataragwo
ithege ya ndo muhirega wi hau ona muhirega no gurata ko muhiritu no anyu no anyu bana muhirega ruracio rugero ndo wa no wa muthuri na ihesia ke uria kwenda na ndi ya muhire ndi ya muhirega hene guthiete oguo we nawe ugithio kirine we muthuri ri ugatiga wagayania ruracio rwa jeri rwa irimu rurugatoro guku rurengu rugatoro guku no riu ruraiga atiringi ni rwa irimu ri wairimu waiga rugatwaro kwa muru wa nyina ucio witagwo ngugi no ngugi na wairimu ri ni muthuri na mutumi ni muthuri na mutumia ngomi karangira wega muno nake guthia ciare wairimu uyu I athia ciare ri aingatwo ni muru miatari muracirie ito ni watua kindu kia mbere ni wamba ni urenda gwikira ati uyu no uyu uyu endie muka wake aingatwo ni muru me acoke mucii aso kama siere kugie na cira wate ciana ciake ni kugaya ku ni kugaya guku ni kikuongerereka ne mugambo ngi wa gucirira tiri uriku no wewe muthuri ikukiria woi ate mudu muge egaya gatana kura wene yo watuire wairimu uyu watuire wairimu uyu wairimu ni wene mukawa nguge no uga nguge ni ukuyarura ciorwa na tondu maithe manyu no mako spiritual mati magarura mamwikira ki undu kuria hetania na murume ndakana racerio niguo yo atuike riu murume wega kahe ciana ici uyi no na philosophy yo dayo ika ika garurani atiriri ati ngugi uyu ri gutiri ruacia kare aru uyu uyu agucoka haha ona niyo kamaguranire tondu ni waka atia tondu gikukira igate ni mugiro muthuri kwetia muka Dayo, aturi hau mbogo hini okerige. Ni mugiro, mudu kwendia. Muthuri. Muthuri, kwendia muka. Na niguo kiru mikenji te bingari. Hidile daki nya fafa uga atire, ati wenu wokoya besa siya joki. Na joki ne uka wako. Kwa yago korona ke kore ya berere, ali na kiru mita kiriku. Ona turi hau mbogo hini yoni. Utuwako wakatuika. Wewe ikirige, kana waidhoke. Ithayo. Mwadiko ya waidhoke hile. Agikoro waidhoke ni anyuwaga. Kana danyuwaga. Na ni ndatu wa maina, maina ni baba. Na damu tukatuike, todu tuituikaini. Tondatu wa maina hali, na fafa ni anyuwaga hali. Gwaya ukoro datu wa maina, maina nake anyuwaga ta baba. Todu tuituikaini na damu tukatuike. Kwa utara iguate, yekone kiuga gati. Kwe mbugiro, dahu, na kirumi mugiro migiro ya gikuyu ni ngiri na kagana na he andu e andu e andu turaigite atiriri ati tutirare yo ni irumi ni kuna mugiro turare yo ni irumi tondu re maunire migiro ni mongereire migambo iguru migiro ya gikuyu muthuri ti mungai igitagirwo igitagirwo na ruirigo ruirigo ruria twikaga enwe kuga ati ati ngiuga kana ngikwira ati kacoi kau uranyua ni ka mama ni fati watwarira ma nie ni ndakanyuaga ai na ndatwarira mama ai ngitiga kunyua njohi yake ndirakwira uguo ati tondu ndekire uguo ni airimu mekaga uguo iyo ni noti ya gikuyu na andu manyite muno hau iyo ni noti ya gikuyu mwiretu kuracerio ri niwe he andu maraigite ati ati kirira na ngoko kirira na migiro ya kone giki mihirega gutire mihirega tagura na gikuyuini nayo no riria munire migiro iyo niguo gukite gwihandite ati gwihandite uguo uria kuri mungai nayo kindu kia mbere uyu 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 watua niwe ni egutuika no ituika uyu watua aiko ne unite mugiro wa gikuyu baba maina au na mugiro wa gikuyu ri tha ciake na ngai ni cieherire nikio anyitirwo ni tha hu thahu athaha tha ciaga tha tire ona arathaithana atiriri thahutia thahu gutire handu angihutio ni tha icio
Naikarari, ni ekonyito ne kerumi. Ni ekonyito ne ker, agi ago da horo, ego zero da, to ne ina mugiro. Ne ina mugiro, agi ago da horo. Eza, da ihoro na koreire, ireho na koreari. Agi ago da horo, ne ekonyito ne kerumi. Ta kerumi ge koine kivuga katerere. Keruru muragama. Iruru murima irumi keruru muraga mayage kuyo no torari ugutuge to ikundi no rorari ugara gwita ikundi age kuyo ini ethe ini wa noti age kuyo etiguo gikuyo ini gikuyo ne kire noti yakio iria tari ate uguo andu matinda makiuga ati no ginya ngoro ndi haria niguo ngoro ngimenya thini wa noti ya mugikuyo taru thini torari ti horo ati teri de maito mukuru teri da thahagio daitagirwo thakame ya mundu na ndaciragirwo tondu ni maito muko riwe ko yakiuga te kare ga nyina gatikaga te gationaga ona hanini teri ni mai turero atiriri ati twikuria muciiri nie twina mungai uyu ri turehanire maundu mateku marito fafatone inire mugiro uria twekaga ri ini akihigicikire uria akihigicikire ni unire mugiro uria twekaga ri ithue ri aikirwo ni mbugu yaku gatiri na mugundo ni ne ba arora nona arorete guthie weru tasoku aga atiri na mugundo yo wakwa kuringana uria ndi urangirite mutikana ucire kana cire no mathire make ri ni marehirwo mutharafai mutharafai which is even tino tia eco spiritual eh na tondu mahirwo mutharafaini ri nie ndegithumba kwe mungai ri indo cie kwa iri itana irwo kuria ri ndigucirandura ti andehere ruracio tugucongoria ni ratiriri waratigeire riri migambo dai tusongoire na ri harukwo ni mbugu ciakwa iranjira ati ona uyu ri gutiri undu anjira ona ni ndimurage na niwe mukuru uguo riko muota ni ndage keno urie kiria ki hau kande muure ngunde muite thakame tiini uri eni we gikoyo ini mungitanira thakame tiini wani no tiae koyo irio irie ciothe yanditwo kou mugithahurwo ibatie guthahurwo na itingithahurwo guthahura kwa irio ni kweheria iria ikimerainyi eto tutigakirie thakame ito wite ni uranywa riu tanjira atiriri ngwire eh tondu twiragwa ati muyukuni amenyaga atiriri muyukuni oyi ati ingigira guku kwa munjiro uyu ngore gukire yoburi na ifatie kuria yaku aki niguo niguo koro ni ya miruru kana ni ya ukuro kana ni ya kiria kingi ndikarie ndikarute uhoro guku ndware gui aiko gikuini mungiaitanire thakame mugunda kwina magetha ta uria kwina mbembe igethetwo ri ikwina magetha bebe icio ciothe ibatie guthahurwo ri niguo turie niguo kimera gitwagirire riu ta kinjire atiriri ni micii igana uingirite yo kaingira uguo niguitetwo thakame ya miruru na kwari na nginya mbaboga mahanditwo kou na ni magethete makari ya miruru iyo ri thakame iyo ni itikite tondu signi ciekiragwo ni maithe maitu na irio iria ikurite kuria tiri ni uria no mutumia na mutumia uria muku ni micii igana tuingirite tukaria githeri na kibebe na kiboga kiragethetwo ku kana nyeni tugekora twi miruru-ini na riu muretha ituika atiria mwangi na maina kuria iguru ati uria macenjanagia matuika handu ha mwombe mumenya uria tugwika haha tucokerwo rwa godo thayo mugi wanyita nona haria uge witu wihithite ndiuka ni urona urakora urangirite wega muno gutiri mbara uteheretie but itirathira tondu kindu kia mbere ona kiria ngai kira tuteithie ni gukorwo kiria gituteithitie muno ni gukorwo ati ona ngai agituigwa uguo atuigite ri na toguo tugairio na rera ha twari igire ithatu situigire ni aramenya kiria arangire arangirite ni aramenya andu aya ni yani ni aramenya uria tureka tondu ithuĩ kindu kia mbere ni tumenyete atiriri kuri ugwitu
kureho gwito ti bia kureho gwito ne kureho na thayo eh thayo meru ne tabaga haya kwera kwatiriri buri no ginyo koro riithetie cia buri ciaku etikona ne kai uratu teithia thiku ici eh akarehe urathie ati iria wagura niyo irari uhoro waku eh take gwire yo kigura buri irite manyeki ma kundu kwina meru na muka kuhata meru na meru iyo ri irahatu na tatha erona ni undu munene ni undu munene na nikyo definition ya ko ikonde kyo gitire kyari bone gwithio ni ei kya ka ni basia kyo gitiruri gitire kya gari umiriru ni urero atiriri ti meru turahata turafatithia ritwa riu wi neguo tukorwo tukorwo ati gutire urutwikite no ni thakame turahoria ya nyina na mwari wakwa maita thakame handu hamwe maita thakame handu ha hamwe hamwe mathukanira thakame ya guciara na gukiraiga guciara tikome yo tikome ya mia na guciara cia acia ni ara kigongona giake kundu kuriku na tondu ciara ni ciaragia ri ona kiara giki athuri yo kiyo makihuthiraga gitumbi giki gitumbi giki no kiru no wero wamenya gita gitumbi riki mwaki ehe die lamenya gita gitumbi tondu ona gitumbi ni njohi gitumbi ni njohi gitumbi ni ndua ikiragwo njohi ya muhiriga gitumbi giki ri ya tukurehero njohi ya muhiriga ri ikori kiuga ni bugiro kuhe muthuri dathimi tamuhete giaku yakuria giki ri giki nikio ki introduceaga njohi iria kuha igongona riri na kuhinya mburi ndi urajuri wanjirite ati wabuataga kirira ukaigua andu aa ni maraiga ngoima na ni maraiga ati ukarigwo ngoima ni ndu na ni irahihinywo Na na ndumato e goima ne bu. Eh o. No me yora gota goima muru da me ane ki. Eh ne we. Ara ni dio e. Eh doi ate ate kire ke murigithagia ne riri. Baba ate na ni rahihinyu. Eh na ni goima. Na ari go ati ni ndu ino. Irahihinyu. No na ni buri ni goigua ne agirire guthinjwo. No no ni goima ne. Ari ate na ni rahihinyu. Iko kiugaga ati riri. Ni mugiro. Ni mugiro. Thakame ya mburi. Kuruga marungo matatu makia. No igwa yarongoreirwo na kiara niki? Tondu kiara niki araga. No thini wa ciara icio ciaku ri. Eti ithano. Thini wa ciara icio ciaku hena kigikiretwo gitumbi. Ati gikihinyo guo ri. Hena ndathimiri o haigongona ri. No anyita? Giki kiracokia muoyo. Ewe na itumbi. No itumbi ta riria. Itumbi ungithie ningi urikire uhoro wa itumbi. Ni urakoranire uri na miru kari na muru nona uguo ri hatari itumbi atire miru ona uri uciarirwo kwa nyina na ithe ndangiciarwo hatari miru miru ni kuga atiriri ngori atiriri miru ni ki itumbi-ini riu itumbi-ini riu miru ni ki kimira kiu kana ni ki miru ni ki miru ni munyugunyugu uri akoragwo thini wa itumbi zygote na zygote thini wa ubi wa mutumia yanyitithanio na muoyo wa muthuri ri ni uthondekaga mwana na ni uyi ni uyi ungithero ngwire itumbi ria gukungiritherukia ri niguo nine miruru ri ita nginya akorwo na maaĩ mau gutherukite uguo ri uguo ndungiria itumbi riu hatari maaĩ na wanyita na to haria mwana agiciarwo no nginya maaĩ maimeri na ni muma Mae mare maumaga ri maumaga maume niguo mwana ume tondu mae ni buo maune mama fatithagio ne gikuyu miru ni ururu mwana cio aba gutongorio ni ururu wa kuria thie thire werure hiti atongorio ni ururu ucio that means ona agiciarirwo mucii ni mwari wa nyukwa no nginya atongorio ni ki ti ururu wa mwana tweheragia no ni ukoragwo thahetio ni riri ni thakame icoke kaima thutha guciarira haria aciarire uguo tondu gutire thahu ukirite ngondu ri tuhoragia thakame iriku
na kame ya ngondu na mami yakero a pe no tatha eku atatha no tatha tugwirwo ne ngai nikyo hagia ki ne hagia ndurume tondu gutire thahu kirite ngondu awe tatha uri ai nake ai athondekerwo ni baba au athie kirire ukihati agite tiete nege kwege koi koku ako agitia tatha wa kiriri thasi ya kiriri takamerikana thuka nirwo guku hindi takamerikana thuka nirwo guku hindi ngi you can no anyita da kirige hanini turi hawo ri mwangi akuritia ri ori atiriri meruru ri meruru nike na ni ngoria na ni no kuria kana turi mbugwini iyo dayo ongiuria obugwini iyo I ngirora mwana aciarwo ri maimaria miaka mabere ri akoro mahana yo kana moruru I dayo na haho ni mai ni macoka mauma maya twacoka tweka atia watweka letimo mabere rona tugitheru kitu bendi tondu o haria kirigie kwambiriria ri tutari na itumbi ri tutire na mwana niguo na tuoka haha ri aya amaitu ni megutu tariria mwana mai maria ameaga mabere ri makoma mahana ki dai ne dai ne dai ne dai au he handu hetwo mwana niguo ugu mwana ni mucia muciare ni muciare ni mucia muciare mai mwa mia mabere ri mahana mai maria mahana yok no mai ni mumabire kuma asoka thakame itika ni ndangimia ni mwana ndangimia kiuma nda ya nyina uguo agiragio maiye muciare na ni muuma ucio koragwo e muuma mwana ucio kiuma nda yo koragwo na ritwa rianda na nikio arengagwo riri mwana ucio eduonaga no nginya arengwo gakonyo ritwa riria arari weru ri njogu riria ahetwo nda aima narĩo ndeo aima narĩo ndeo nĩrĩa mwĩke atĩa kana mwĩke atĩa agacenjio na igongona agacenjio na igongo tondũ hena muma wanyu wa harĩa thakame itĩka nĩ arengwo arengwo kĩ nĩ harengwo kamũkonyo karĩa na nĩkĩo mũthuri eragwo atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ gĩkũyũ tũticiaragwo nĩ ihĩĩ ũrĩa ũramwĩkĩrĩte ihu rĩ no nginya korwo arengetwo ngo gonde tondũ ũcio ũraciarwo rĩ maitũ ndangĩrengwo gwĩtaga atĩa rũrĩra ndangĩrengwo rũrĩra ndangĩrengwo rũrĩra nĩ rũrĩra he ũrĩa rũrengagwo rũrĩra rũrengagwo ona rwarengwo rũtigagwo rũhana ngonde nĩguo mwana ũyũ agathiĩ kũhoya kĩrathimo gĩa kũrengwo ngonde gũkũ kwa mama rĩu rĩ tũkiuga atĩ baba no matatuire thegi mata ndangĩatuire thegi nĩ thegi ũtuagwo thegi ũigagwo irio hĩ ndangĩatuire mata thegi atarĩ kĩ atarĩ mũcehe ngonde ndĩreke ndĩkie atarĩ mũcehe ngo na aracehwo ngonde agĩcehwo ngonde nĩ erĩtwo atĩ nĩ ena mũtiri na mama magongona mau mothe nĩ ekĩ ona mamuna gatho nĩguo kĩ agatũciara nĩguo agĩthiĩ gũtũciara rĩ rũrĩra rũtikanarengwo rwarengwo rĩ ningĩ nake atuĩke nĩ akarengwo amenywo tondũ gĩkũyũ thĩinĩ wa nyũmba ĩkũ tia maringa maigana nyũmba ndĩringagwo maigana merĩ ũguo no nginya akorwo arengetwo ngonde acehetwo ngonde nĩguo tũgĩtinia rũrĩra rwa ũrĩa aciarithĩtie rĩ na ruo rũkarengwo gũtirĩ handũ nyũmba ĩringagwo merĩ na nĩ wona ũhoro ũcio ũrĩa ũnyitanĩte atĩ ũyũ akorwo mũcehe ngonde kũrĩa wĩniĩ niĩ mũtumia ũrĩa ahikĩtie rĩ agĩciara tondũ nĩ gakarengwo karũrĩra karĩa rĩ nĩ karengagwo ũguo gatikanarengwo ta kũrũma kĩng'ang'i niĩ thĩinĩ wa ũrugu wakwa nĩ nangĩrĩte kana nĩ nangĩrĩtwo nĩ baba nĩ oĩ atĩ mũrugu wakwa nĩ ndoma angĩkorwo thĩinĩ wa gĩkũyũ nĩ batiĩ kũmenya mũtiri na mũtiri ũrĩa kĩrĩa aheagwo ngamenya atĩ nĩ baba
hena kiria mutiria heyagu etiguo mama he kiria akoragwo nakio munagatho ri ngiuma kiganda ri uria ndirahithitio gwake ri no baba niguo digithukanio na magongona make ri na ke baba he magongona mari arutite he igongona ri arutite ri akundigithukania ri akunyamukira muci aikodi ekeirwo guo ri di no tiganu na mundu utihetio kana uharitwo makinyua kaharwo thithi nie jeho ciakwa cia ngonda itirĩ na ũtiganu nau na tondũ igongona rĩu rĩtirĩ itheru rĩ spirituarĩ nĩ rĩhũraga tondũ thakame nĩ ĩkinyagĩra kĩ maithe maitũ nona rĩu ũrĩa ndeka ona mbara yambagia rĩrĩ yambagia ndaruana nĩ ma mwana ũtarĩ mũru ndarĩ mbara ona ndũgakora kĩhĩ kĩgũrũ rĩu tahĩtiai ũciare na ũruu ũcio ũciare nyũkwa kana thoguo atinio mwana ũcio ũciarĩte nyũkwa kana thoguo atinio rũrĩra nyina atinio rũrĩra ĩnĩwe nĩ mũiganana rĩu we no kũrengwa rĩa tirĩ magongona marutĩirwo nyina angĩtinio rũrĩra rũrĩa nĩ mũiganana na mũrũ na mũrũguo ũguo rĩ na tondũ gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ rĩ tirĩ nyũmba ĩrikagwo maigana merĩ we nĩ ũgũtigwo nĩ mũtumia ũcio nĩ egũcoka kwa na acoke na rĩtwa rĩa nda rĩa mũrũguo no nake agĩkora harĩ o rĩrĩ onake ithe kana mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ndekĩte atĩa tũmũnyitithanagia wa iringi na waithiũrũra ena thũmbĩ ena andũ gĩkũ ũkiugaga atĩrĩrĩ gũciara ti kũmĩa gũciara ti gwĩka atĩa gũciara ti kũmĩa atĩ handũ mũtumia ũcio araciara akagĩa kana gagatinio rũrĩra nĩ karamenyeka nĩ rĩtwa rĩrĩkũ na itheho ĩtondũ ndarũgamire bara akĩgeithia mũndũ akĩgĩihio kwarĩ kĩhiko ithe o rĩa rĩ ndagatirĩ kĩra kĩhiko arathimĩirwo nona na nĩguo kũrĩ nginya tha ici nĩguo kũrĩ nginya tha ici ĩyo nĩ wega kwaria to tũngĩaria maheni gũtirĩ andũ tũgĩkorwo tũgĩteithania ũguo nĩguo kũrĩ na hĩndĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrarĩ na irua njuici ngiuga atĩ ngĩtarĩria ũhoro wa gũikia ndorothi na kĩĩ na ngiuga ũhĩĩ ti ngonde ũhĩĩ nĩ gatagatĩ wa kĩĩ wa matũ we ũkuoya mwana wene e mũirĩtu ũkamũraragia njaoka ĩ mũrĩĩ ndũgeterere ũhĩĩ atĩ ũkorwo ũcuhĩtie ngonde ũcio nĩ ũ ũcio nĩ ũhĩĩ we atĩ ona ndũngĩikara handũ andũ mararia no kũmaruma kana gwĩka ũũru ũcio nĩ ũ we ũkũrĩ indo ciene nginya ũguthũragwo nĩ borithi gũkũ ũcio nĩ ũhĩĩ na ũhĩĩ ũcio ndũgerete atĩ to wĩ mũru ũgerete thĩinĩ wa gatagatĩ wa matũ maku na ma thoguo ona thoguo no ndio gĩkũ kiugaga no ũguo gĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ gĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ mũruĩra kwene ndomaga gode mũruĩra kwene ndoma ndomaga no ngonde nĩ ciumaga no rĩu ĩkorwo waru ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mama na kĩa mũtiri na kĩa rikari arĩa ũgaciara tondũ ũraruirio ũgaciare gĩkũ kĩrua gĩgaciare mũtemi ithano ĩ rĩkĩrĩria tiga gũtema thano mũruĩra kwene ndekaga atĩa no ngonde nĩ ihonaga na tondũ gĩkũyũ-inĩ tũtĩciaragwo nĩ iĩrĩ araruire agaciare arĩa agaciara na ũruu ũcio rĩ agaciara ciagago kana magambo na ũngĩenda kũmenya kwĩna nginya harĩa gĩthũri gĩa mũthuri ũrotirwo nĩ airĩtu ake ĩĩ na arangora ndĩamwĩra atĩrĩ rĩu rĩ nĩ haha wa maciari nĩ ũruu waku wee waciarire ciana naigua baba wee waciarire ciana na ũruu ũyũ waku na rĩu ũruu ũyũ waku thĩ ya maithe maitũ rĩ ndũĩkaine moĩkaine wee ũĩkaine wĩ kĩhĩ arabu rĩ waciara rĩ maithe manyu maramenya atĩrĩrĩ we waciarire wĩ kĩĩ ĩ tondũ wĩgĩkire ũrĩa kwagĩrĩire ndũkorire nginya mama ũrĩa kwagĩrĩire ndwarangĩrirwo nginya thoguo ndakũrutĩrie no irua gĩkũyũ-inĩ irua nĩ spiritual ũngĩenda kũmenya nĩ spiritual na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũciara atarĩ mũrungu gĩkũyũ-inĩ
mwagi ike hetia menye tuinawe haa todo wana gudhura chua onae papa ni gura ni ugo mete ike hetia menye tuinawe haa na fiu fiu na uhure nuri muru yonanduki menye kule davita mkoko odhiyororo kiyo niguwa tuwe tole to ni ntura kula tuwa ni atiriri nandere dode igire mnono mkoko nikesho kura sidhiro kaya mkoko ole mkoko wezi ni wa mugiro wa ekwe toke nyita modo siarete kikoyo ine na timuru ya mudhuri dake zikoru wetu muhithete toke kwa tunete mugiro wa kumudhurukia na mkoko kogu ule tona kasho kura naira fisi kithirurukia modo tigas wa ehe kikoyo ine na ukijato kuthirurukia niguwa tuwa na toto nini tuwa ni atiriri niwe ogekinya ne kurua ri ona we mwenyewe ni uigua gati ona ugirwa nduguthie ona ni kuhira ni kuhira riu we ai koruire kwene ri kuruira kwene ni kuu waruire nyumba we wika we kigumuna ndo hakirwa ira ona nduwe ukuyu ni uri kuri ugutwite muhinguyu yo tanaruga ai korwo ngukwira muthuri ucio wa aria githurairi arotagwo ni iritu gamwira yaitu tio mena thina spiritual wewe uikaine nduri warua na tondu ni waruire ngeoderi uciarite ciaga na ona no munyaka matana kuraga ma uri urairwo kanyaga gwika uria kwagirire tondu gikuna kio kiugaga thiri utari wona horo no horogi no kuruga riu ni riu ituika ria tubati guko tukiaririria ituika ndienda gutuika muthuri thayo kirige uikaine thayo anini uikaine the amaithe maitu de muthu ndi da kumenyekana ati gutuika de muthuri noguo ndiraria kana ni ndirakwirwo twari ndo gatwara kana mataru tiga kwari orozi wa tone twari ndo twari ndaru we nduri eh moti ndo nacio eh nduka ndo ndo kuona ani na time ni ronga ya gucokeria kiuria kiu eh muthuri ti nderu no ni we digeikarita ati ndi mundu muka atiru jikarite ati kuinwe muthuri to ni daiga ati muthuri nderu ndito ndari ndari horo wa riri wa uika magongona na diiga ati horo wa magongona takade gira juritie tiktok ati ati kaigikuru maudu mothe ari mburi na ni mburi ginye kuracia ni mburi ithuĩ tũtongoragio nĩ mahiũ tũthitaga thakame ya mũndũ na tũtita na gũtirĩ thahu tũhorohagia wahũra ũmwe haiya gũtirĩ gĩkũyũ-inĩ ndĩrakũrora tondũ hena tũmũndũ tũrathiĩ ũguo tũkona atĩ gatũgũrũkĩte gũtirĩ handũ tũhorohagia thahu wake wahũra ũmwe no mĩruru nĩ tũhataga uthoni ne urungagwo maria mangi mothe ni tuikaga tondu marua ni turungaga tondu mundu waruire kwene na tukimucokia mucii kwao na gategwa kwi mama gikuyu-ini ri gikuyu-ini mau ni tuikaga no thahu wahura umwe thahu wa kwanyeni guta kwanyeni githii no niwe ni ungaga uru muno tondu andu gikungiugaga muihwo ndaimagwo nyeni itamenya ni kiugaga githii no mau mothe no ucio ona mũngĩtũraga rĩu ithuĩ tũtigũkua tĩri ta maithe maitũ ĩũrĩa twĩragwo ũrĩa maigaga atĩ makuaga tĩri na nĩ ũyũ ti atĩ nĩ kuga atĩ tũraria ũguo atĩ hena mũndũ tũretigĩra aca kĩrĩra gitũ nĩ kĩa ngai na tũtirĩ na ũru na mũndũ na twĩ thayũ na ithuĩ tũtiheanaga wahũra rũrũ ndigũkũhe rũrũ ithuĩ twendakara gatembe gũthonga gũthonga tuone nũ kũho na nĩ thayũũrue ũmũ marue ũmũ matige kũrua ngonde ikũyũ kiugaga atĩrĩrĩ ndũkaneke wega ĩka ũrĩa gũbatiĩ kũyũ gũtirĩ gĩeka wega ta rĩu kĩrigi nĩ atarĩria wega ona mbũgũ ĩrĩa yuma njega haha na tũrĩ onaga mũmbi haha-rĩ nĩ ya mĩruru no nĩ ũrakora gũgĩthiĩ kũhatwo mĩruru-rĩ tũramba gũthiĩ kũhata ya mũirĩtu ũcio wĩho kana ũgakora nginya mũirĩtu ũcio we mwenyewe nĩwe ũrathiĩ kwĩgũrĩra ngoima na kuma o harĩa mbũri ĩno yarĩ ya kũnyua muma atĩ niĩ
tiri dekira mwale wakwa wairimu ihu genyomu mwaleko usio nani urakora ni urakora ginya nie demogai mutumia wakwa haikire na mwana nina haikire na mwana maito haikire na mwana no urakora adu ingi mareka atiriri maraba kuhata uwe kianda handu atwambiririe gitwe thayu waithuke waithuke ni wende thayu ni wethikiririe muthe haha ni ho bareri atontomenye mwore wa maitu ena miruri tukwambiriri na mwore wa maitu no tutinamba gwika atiriri twamba kuhata haha no tutinambiririe gitwe ati maitu ni ahikite na mwore wa na muriu witu gwitu gacau no tuona tondu mwore wa maitu ni ahuretwo ni miruri ino ri tukuhatira ngina witu no tutinamba kuhata wa maitu twambiriria gitwe toka kuhatira guko kianda miruru iyo ndingihatika thayu kirige thayu muge uma na kihuria thayu gina mbere papa ngudariri uthina mbe kuibe kiriria hau twanjirie na mbogo ya ituika tondu ha he twanjirie na mbogo ya ituika na mbogo ya ituika thavu aciana cia mwara wanyu kuria mukuru ona munini ona munini tondu ni drama he uithe Nini nyarume kogo de maito mudurume weterere ri weterere wa weterega koima ta uri ukamuhikia amakurage de ma hete weithe matigaikare ri eraini matire iru maini matire nyamaini na matire ruwaini ni njaga ni thawe me njaga thaini ni tha ni tukwajitie na mbogo ya itueka na itueka riri tungirora na warie kana tungirora na ungai itueka riri turatua kuringana aria mari hagu akuru ni mogombirie ka ni mekire uri anyene atenda tondu unduire ti wako unduire ni wanyene uo riria meherire ungaini na ithu ni tuka tuire ginini twaregana na mauma meherire ungai nikio tukoretwo tugika ati kugu ithu turatoka gwika ituika kana ngai ni uo twikire ituika ya gukorwa atiriri turacokia nyumba hari yari henyene mitaratara na marungo tondu turaka tugacoka atiriri angikorwo susu daraciirio ii no nginya tukinyiririe nginya susu eke atia indo ciake ithie nigetha maitu ciuke nigetha anguranire na ningaguranira ii tucoke haria rui rwari kana tucoke haria nyumba yari riu niri ituika inene riria riegirwo rikorwo rikiariririo ati twina ma tondu turi ama ya ngai kuguo turacokia nyumba ya ngai haria ibatie kuguo ugi uria kana ngai kirira kiria tuharurukiirie ni aguya gucokia nyumba yake haria yagiriire tuiguane na ungai tondu tugaga turaiga atiri maundu maitu ti haha iguothe turona iguru ono ngonde ino yariririo ii ngonde ino yariririo ni ngonde turona no ungai-ini maundu uria magiriire ukorwo uruite ungai nikio urekirwo uira spiritually twanyita mama ni ekirire uira na mama arugamiriire maithe maria miriukiri-ini turanyitana kuguo riria ukorire mama ii ni umukorire na wamutwarira kiria gibatie giaingira mucii ucio kinginya na ma turanyitana kiingirire na ma na nio ndathimie ka atia yohithania ma iyo yatuika atiriri ati uguo gwikika uguo niguo guba uguo niguo gubatie ungai ni ati maithe ni mamenya muri wao ni akinyani na gwikaga magongona ma mucii amacokie haria ki ugo arama sokia haria maithe meherire na tondu ni makinya weru amukaga makora ungai uria meherire noguo meru atiriri no nginya mucoke na mucii mukinyiririe mucii ucoke ungai ugo ni makinya handu ni mamenya atiriri ati murio wa uria waruai ikurua guku aita thakame akinyanira gwikaga magongona maku macokia tondu tutirajia haha ndi turacoka hari guka acoke ungai-ini baba acoke ungai-ini na ni njoke ungai tondu guka nio nginya ke uria kwagiriire baba no nginya ke uria kwagiriire na ni no nginya njoke uria kwagiriire nigetha ari a maitu ii matige kiagago macoke kuri maithe a kuri athuri ao miciihote kwiha kwihanda tondu micii ndirihanda ni gukorwo ati nii ni ndamenya uguo nii ndamenya njikema ndigwika uria wega ndindamenya njikagia uria papa niga atiriri ndiracoka gwika uria wega
ndacoka gwikagwo uria gubatie uria gubatie guka niagiririo arungwo kihiko giakia guka kigitibire kia baba gitibire na nigetha giakwa gihote gutibira kugo kiakwa gigitibira kia mwari wa maitu ni gwika atia kugo uithio yo nigetha hagikurwa ati ni mugacoka na kirie gi mucie ni tukuhanda nturanyita nigetha tumenye atiriri mwari wa maitu akwihanda atia tondu ni ngihanda mwako angikorwo mwari wa maitu ndarehanda ni ngwihanda atia tondu kirie kiarire mwari wa maitu no gikorwo nikionanigie kirie atia nturata ukirwo kugo tumenye atiriri angikorwo giakwa giti nikio tura gigidigia kuga atiriri tutige kumena ati mwari wa maitu nio kana airi na ciana iri kuga ya ngundu iria tondu ithu tukuonaga ngundu no ngiona ngundu ni ndirariganirwo ndina uithe kugo onani ni njagire uithe wa nyumba yakwa kugo nie ndaga ona muka wako ona ndari kuo kugo na ciana ciakwa ni ciekirie atia kugo ona ni nyonire cia mwari wa maitu iroka kuga ya kiria nie njagirwo kwika atia anikio twerwa atiriri tusoke uria gubatie gwikaga uria gubatie nigetha tumenye atiri ituika ririreke kai riratuika ki tondu ithu turi itaire ginini niki nigukorwo ni twarega maundu maya ma gukorwo ni twehereire ungai kuguo twacokia ungai na twacoka gwika uria gubatie nigetha tuhande guka tuhande baba na ndihande mwari wa maitu ehande thayu kirigi turi hau ni watariria wega no tugaga atiriri kihiko kiumaga ki kihiko angikorwo kihiko kia guka ri gitiatibire koguo na kia maitu gitigatibe onaki nikio ndaiga tucoke ha guka onaki akwa nikio ndaiga tucoke ha guka gitibire ya baba gitibire nigetha giakwa gitibire giakwa gigitibira kia mwari wa maitu ni gigutibe no mucio tiragio niki ni magongona na utari mburire na nikio kirije kugite atiriri no nginya uraithie cia cia hatari magongona thini wa gikuyu hatiri mugiku hatiri mugikuyu ene ugutwirite ati niwe ugutwirite ati gikuyine kuma tuo tu ni gociare tuo ndu riri tikuma tuo tu spiritually oriria guka matiganirie magongona muthungu matwiki tigana guka nae muthungu ale uria athokirie kigongo ne oruku muno kugo guo mwangi tondu mukai turai muthungu no ni atwikire muthungu atiganirie magongona magongona maitu ri ni ni andu maigua magongona kehira ati ni undu munene ni keigo keigongona ona keigongona ati kugura mutumia wakwa ri ndiguka ri ikugura cucu witu ukone amugurire ni keigo aigire niguo cucu ciana iria maciarite ri ikamuciara ritwa riake ritikanahuke ritwa riake rigie muoyo wa tene na tene riture riciaragwo no ni rihukite ii ni we ngwire no noguo wiragwo ati ndukona muoyo wa tene na tene niguo ndukona umwangi ndukawona no ti uria wa kuria iguru tondu reke ngwire nona kuhia guku thi no noguo twiragwo guku thi ati he kundu tugathii tuhie na uria uragucina ndarahia kwa ngoma kwa ngoma kuu gathi uria uragucina ndarahia riguo iko ikiuga ati ona mwene ni uria iko iko ikiuga atiriri ati ona kihia mwene ni otaga no anyita ni we niki tiate kwina kundu gathie kuhia hehe kana ni ukahia ni ukahia atia aiko kwanyu kwari kuogo mugicina ogo tara marari pokeiro ne gasi na goku nange mahiagira nyumba ucio niguo mwaki wa gugucina tondu ni wathere ni wacinire ciana cia wiguka kuria nona na ne aikondu kahia ri ni ukuona muoyo wa tene na tene aikondu kahia ri ritwa riaku ni rigaciarwo rigiciaragwo rigiciaragwo ni ugutu ni ugutura no ti kundu ati ugakora andu mararia thiomi njeru bau ri baendi ikahura hohi bau ri maheni ndukana henio ni mundu kwina kundu guthiagwo matu-ini ikwega kuria kuraga wega ati kwega kuraga niguo uria kwega wega ati kwega kuraga kwega kuraga ni guku wi muoyo ukirepresenti guka wanyu uria watura guku riu we athire kwega kwega ni guciarwo tondu kwega kwega ni thindo athire kwega kwega ndiragwo atiriri aromama kwega kuraga aroma makwaga kura kuraga no ni uria tuitwo akoragwo akirwo atiriri
ati ona ngiaga uithe he eh ine ngiaga uithe au hena mama na bura layo manyita bura eti anyina bura anyina no nginya korwe twirirwo mai etwirirwo mata ni ithe wa mwana ucio wari twari uro mama igwe uro mama ugetwo mama kwega tathikereria uro mama uro mama ugatuika mama wa ciana cia mwari wa nyukwa kwega kuraga niguo nikwega kuraga niku o guko nigwa sister aku tondu jugaga atiriri mweri uri jani wiroragi kungiara muno nikuraga niguo na kwaura ri bura igatheria mweri na mweri uri jani wiroragi nuroragirwo ni wiroragirwo uranyitithanio na irathimo cia ndira cianyu niwe ndira ni kwa mama ndio anyita buguyo wa ngui uro mama kwega kuraga kuria sister aku ahikite ri ciana icio ri itikanage uihwa waku layo tondu niwe ndura ndwi kona mambura na gutire handu wiragwo ati mweri uri jani wiroragirwo naguo Dema, layo ndio anyita ndiga mugai uro mama kwega kuraga ucio waku ari akoragwo akirongorerio ritwa riake riture thi rirathimanaga na rigaciara aria magaciarirwo nao mariukaga kuhoya kirathimo kia mama na niwe ndangi mama kwega kuraga atari na muthuri na irathimo icio ciothe ni ruracio na maria ma maria mangi nutini ya mugikuyu na ni thayu na ni urandora muno kujuria ndi na nini ngi uhoro wa aya ndathiia tukarita ball na nie ndathii horo wa ball divan wa Arsenal nijui atiriri mubira uthakagwo ni andu 11 he umwe ukoragwo na ngotho ri muthungu akiaria uhoro ucio no arutite guku he umwe ukoragwo na ngotho magatigara 10 10 ni utheri wa mbugu kana irathimo ciamo ciamori mubira game iria nene muno ithakagwo ri iko e World Cup ugiro iko beki ya World Cup gikoragwo gikoragwo githondeketwo ta giciri kia mburi ukarora gwethondeka ta giciri kia mburi ni uri ugacinda ri ni giciri kiumaga haha kia ndaini uri ugacinda uguo ni uri urengete kia kia nde ari thayu tugutaburukage mbugu ya riri ingi guciara ni kwienda guciara ni kwienda o tebo go inyo ya kirigo gwataredia tanto baba ate aga koma koma aka mama kwega kuraga ture hau tukauga atiriri ate dirabe ate wo gishira mwana waku ukauga atiriri ate kaire tugakaga akwa gakendia goro na toku gete hare mbere atiriri keiko kiuma keiko angikoro keiko kya nyuko gete atefeire ona gya kukana kya muru anyuko getiga atefe getiga atefira na wenu waciara kairetu umuthi uyu kairetu kaga kunyitete haha maitu nie ndiracheirie nyina otoria kirige kugete atiriri ingikoro ndiracheirie muka wako wari ngoro ndina side chick icio BNB nyamo ici yoraga BNB icio ina kuria ri hana ta ina muka wakwa na BNB icio atiri tofauti gauga atia kaire tu gaka gakwa ni ndaciara ri na nie mwire mutumia wako kuri umite ri ndire ndathie nginya kuga ithai ndire ndathie nginya kuga na kana gaka ni ndaciara ga gwitwa wairimu ri gauga atia gauga gaka ngendia goro ndauga ugakendia goro ngakendia goro na gikuni kiuga atiriri ndukaiganania kumiana guciara riria mundu athiaga kumia mugunda kihe kingi athire kumia mugunda cowe ni akiuragia atiriri kari kindiraigua wina thina wa karakara koro meire mugunda akamwira ni cucu ri ndiramire mugunda
akamwira atiriri thie wethe ithangu ria muti wa ndongu uture gatagati na uge atiriri di na iganania kome na guciara tondu guciara ni kuyenda dinaganania ke kumia na guciara ate kairetu gaka gakwa ngendiago no mutumia waku ura ciarite kairetu gaka ri ni ndimuraci no kairetu gaka gakwa ni ngendiago no daigananirie mutumia waku uyu nie ndi nake ri ni kumiyo mitu kwao no ni ni guciara na ciari riria ukona muthuri wina cancer ya mumero ya mono mono mumero tondu mundu angiamire mugunda kihigi yothe kiria riu twi haha rikariri ya kuma 80s mundu wothe wameire mugunda ni arwaraga haha agakorwo nikama wina wina kiria uraigua ukoho ipoa riria warwaraga karakarari maita maingi cungu ni amenyaga atia ati mundu uyu ni aramire mugo agakwira thii wethe ithangu ria mutongu uture gatagati na utwire matauge atiriri ndinaiganania kumiena guciara tondu wakiri atia wamirire tiri na tiri ni maitu mukuru ukimunyarara koguo we watwire ati we ni kumiamiire mwari no ti guciara aciari no we mwari waku uyu ndaciara wairimu uyu gaka ngunyitite haha-ri niĩ ni guciara ndaciarire ngakendia goro no mutumia uria waciarire muka wakwa-ri ni kumiamiire tondu ndiamuraciirie no gakwa ngendia no gaka kairitu gaku wendia goro hatari na nganja ona itininaga mieri itatu utanyititwo ni karakara wanyitwo ni karakara unyitagwo ni kansa ya mume ya mumero ni thayo na ni iroraga andu kwa ihinda riri na ni thayo wambere mujiro itambukira wa he mbugu yu wambere ni ngatho muno inyui watucerera umuthi ngamba ngamunyita ugeni mucii wa njiro ningitwo najitikaga mukonya wa njuki mukonya wa njuki agiciaritwo ni mwangi na njeri koguo maitu na hunya wake mwangi agiciarwo ni wanyiri wanyiri agaciarwo ni wa njuki magikinya na hau ndigugitamburuki nao muno riu mathiite mahurukite ngumi kwa ngumi gukwau nginya kihumo gitu kia kuria mukuru wa nyagathanga gutu kwega ni kuria gacuiro gacuiro i mathira mathira me karatina karatina igaki ngiri mujiru ambari o igitu mwihona gaciko ambari aruta ndi muthuri mwonjeri wa kirira na ndi murangiri amarika mukori wa thi ngiri maina mwangi ni awa na ndigwikirie hau mitamburukiri-ini ikia mbugu imwe riu ongerera thauti wa mbere tana soka bugo ini kirea thauti kwa bo ucokia ngatho kana gucunga muhera tondu ugikuyu ni gucunga muhera tikuga ati ni uhitetie gucunga muhera ni kuo gucokia ngatho kana gukenerera mahinda maria turi ta ihinda riri turi ni ria gucunga muhera nithayo nako kuga ni sori bogo gathi kuga ni sori kuu kuri kuhoya thinjo hangikorwo hena handu uhititie niho mugikuyu ahoyaga thinjo nithayo nithayo umuthi uyu ndirakenerera muno twi mucii wa njiru na tukanyitwo ugeni ni anjiru guku nikuo mucii andu uria maigua njiru mukonya ti ungi ni ucio hena mbugu nyingi muno cierangirwo ni athuri haha na hario ingi kana maundu maingi muno
tugigeria kuronga undu igi ihiko tondu kwihinda riri ihiko nicio ciina mbara muno na muno makiria ikuo ikaingiha no kindu kiria andu matareyoria ni kimwe ikuo ici iraumaku I tondu ikuo ici irauma kwi andu anini tungirora na hau gabere kahinda ka maithe maitu na hau aguka tutiathikaga ciana nithu twathika aguka umuthi uyu twi ciana iria cieragwo ni igaciarwo cii mbugi matu itangiigua nirio rika riri ritu ati ni mwana uria ungira hau uri wi thahu-ini agakenerera muno gukorwo hau tondu okorwo ni mwiritu waku wamukorana mwiritu wa rika riake ugeciria no ndugu ya kawaida no kiria urathi gucoka gukora urakora ona mena nginya ndugu ya komania umuthi uyu we uretigira gutunywo mukaguo ni mundu rume ugakora uratunywo mukaguo ni mundu muka icio nicio ciana iria irerwo ati nicio cieretwo ati nigugaciarwo ciana cii mbugi matu itangiigua na o hau no heretwo no hakauma ciana cigacokia maithe mao itiini cia ki uthamaki riu haha niho o mwana ni agiriire kwimenya atiriri kana ona muciari ni agiriire kumenya mwana wakwa na mitugo kana mitugo iria nii nangirite mwana wakwa ri mwana wakwa eha I tondu hau niho aciari aingi marahitirie ni kwaga kwimenya tondu gutiri hindi mwana angimenya angikorwo muciari ndekite atia ndeyui umuthi uyu heane ngerekano njoke haria he ikuo tungirora na tucoke social media ini muno ikuo iria iragathiririo ni nyingi muno no iragathiririo cia ciana iragathiririo cia ciana niki ni tondu ona aciaria ni magite mbugi matu muciari ni arerwo atiriri ni tucoke magongona-ini maria matukonie no muciari uyu angirwo niwe munene muno na kuhura ndarama ndaramiri urahura haria ri ina ruwa ruwa ruru urahura ri kwa gukorwo ni rwa rwa mori iria mutatwarite mucii no gukorwo ni rwa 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 mwote na harika iria irendekana na nikio ciana irathii na mbere na guthii na ni guthikwo itii irathikwo tondu gutiri hindi ungijira ati mwana ni araciarwo umuthi akanina wiki igiri agakua undu iri ni wa mugikwo gutii na mitugo teriku na mitugo teyo nitugariei muno ona aciari aria meho na aria twiho na muno makiria aciari ithue aciari aria nini kana mbeu iria njithi tugeriei muno kurangira undwire witu tondu kiu nikio kihumo gitu na kiu tutingiuma ona tungihura ndarama cigana ona tungihura tuhure ona tuhure andu mitwe uma ni atiriri kihumo kiria gia igitu tutanathii kurangira kihumo kia mugeni no nginya twambe turangire giki gitu niguo tuyurie atiriri na tumenye atiriri cira uyu na mbara ici nyingi na ikuo ici nyingi irauma ku tondu gutiri hindi tungiuga ati ikuo ni iguthira na tutiramenya kiria kireka atia gutiri hindi ungijira ati nii ndiukaga gwaku wi muhunjia uhoere mbara cia gwitu ihone itingihona tondu riri we ona wi muhunjia utakiwi gwitu no tondu ni urathii uguo ukarangira ukamenya nii njikaraga hana ni ukuhota gwika tumaundu ugatuma mundu muna urangire ati mundu uria uraikara nii ti kanitha nii ndihuraga kanitha ona ndui nyumite kanitha-ini ndereirwo kanitha-ini ngaciarirwo kanitha-ini kanitha ni ndimiui wega na ndari mu kanitha ni kuga ati ni ndakanite thai na njira ya kuga kwime no haria ndakinyire ngimenya ni ndacokire ngicoka na mucii na ngihota kurangira meno iturite ihithitwo na ngimenya mathina maitu maumite mucii
gutire kirathimo ongigea ukarathimirwo ni mundu reke njuge mundu tondu ndakiuga makanitha-ini murakiuga ni makanitha turahura ni ndihura ndirahura kanitha na niguo muthuri urauga ni mange miciuma na mu ona uru umaga o mucio cio ogacira haria uru haria wega ukagira noho uru ekaga atia ukagira umuthi ngibatara kirathimo na ndirakena muno tondu ni kuria hunjia mabetie kugia na uguri ucio ati ni maracoka kwira ona arumiriri yao agikorwo ni irathimo cia kura batara abocoke na mucii niguo ugae kirathimo na mucii niguo ni njuke ngurathimira ni ahotete kuguririo ati nii ndiri na wigiririki wa gukurathima kirathimo kiria wagiriire kurathimo ni thoguo gutuikaga atumia matiri kirathimo no ni mari kirathimo na njira iriku ni marumaga ona mutumia ni ari kirumi na kia mutumia ni kiuru muno tondu gutiri hindi ungikorwo ati we umire ndaini ya nyukwa ucoke gutuike ati nyukwa ndangikuruma gutiri kirumi kiuru gigakira nyukwa gigakira kia nyukwa Tondu mothe utatu ucio ndagweta na wakwa ndathimiirwo ni nyene. Muthuri ugwitwo Mujiru ni nguongerera mboka ni nguibaimbiriria kiriaria kirira gia kuga atiriri kirira-ini ni undu wa gukorwo ni tweherete wega-ini wa Ngai. Turakora atiriri aciari ni manyitanire nginya na ciana tondu kuraga riria tukuona ikuo ruriri-ini muciari ni anyitanira na mwana wake wa muiritu kuraga kana kuruta ihu njuraga no iyo I ugakora mwiritu wake ni itire thakame koguo ni oragire nyina ucio kana ithe mumu uri umuciarite uyu wanyitanira nake koguo nikio turona mwana ni arakinya handu akoraga muciari tukarigwa atiriri gwakinya ha mwana uria wagirwo gukorwo kirathimo ni muciari twironie atiriri kirathimo kina muciari Mujiru iga atiriri maitu no anume na no andathime kana maitu tondu aheire kirathimo kimwe kia mbere kunjiara akigua mieri kenda akinjiara nikio ndatuirwo ngituo mugi koguo muthimbo-ini naguo wa Segei awa niwe awa koguo maithe-ini maui niko tugiria atiriri ni ndanagwo I nigetha nganyitirira airimu tondu muthimbo-ini wao ni mamenyire mwana wao wa kahi ni aruire akamatiririra ni ihinda riakwa nie ndi mwana wa kahi ngatiririra maithe maria mariho tondu maithe mariho magika magongona uria gubatie baba agika uria gubatie na ni njagirwo gwika uria guba koguo nikio ndirakora atiriri ndingithaka na maitu tondu tugire maitu ni eri maitu tiri na maitu mujia kungu maitu na hunyo wake niguo wambui ndi wagithaku kia wambui koguo maitu ndingi maitu wa mbui ndingithaka nake niki tondu no anume na tungiingira thiini wa runyaini rwa gikuyu I maitu guo ngikuruma no akurume na no kana no akuhurunje koguo no tugacoka tukarora atiriri na maitu ona ingiura no ahote kunjita na kwina njira iria maitu angijokia na mucii ona ingikorwo thiite bururi wa kuraya ngorira kuo maitu no anjite na nyungu tondu niyo anguire na na noyo anjihuriire nayo nituranyitana guo ndariire mataha ma nyungu yake ndirurira-ini itanatuo nduike mugi ngicoka ngiuka ndauma weru wa njogu ngiuka weru wa hiti nigetha akindugira na nyungu iria arathire o akiaramagia kuringana ari na ari a maitu ari akite atia koguo tukarora atiriri maitu ni wa bata muno gikuyu-ini na maitu ndanyararagwo na maitu ndangirumwo
ona baba dangirumwo tondu tiga ni munyago wa baba dingiriha koguo eri gikuyini me bata tugacoka tukongererwo irathimo nyinge turarira ihiko to victims every young man a victim ya kihiko a victim ya wira ne victim ya health da hothira githungu kidogo nigetha ge address generation ino nini tondu twi generation nini na nikio turauga atiri ni hakugeituika na ituika riria rikugia I tondu nie ndatuika iregi iregi nini niguo ndatuika murunga nunge na ndatuika kimathi mathe turanyitana kugo gamatha wega wa ngai garunga gasoka nikio rakora atiriri riria tukwaria cia unduire tutiraria ati tondu tutiruire tutiraria ati tondu tusitisiyui tondu mwene ni atuharurukeirie kugo tutiraria kiria gigwito turaria kiria gikia mwene na mwene niwe mwene nyaga niwe mumbi mumburi kugo nikio turauga atiriri mama niwe wagirwo guturathimira kihiko mama niwe wagirwo guturathimira wira na mama niwe wagirwo guturathimira ugima mwega wa mwiri tondu riria tuingirire gwake na nginya na ma tuthire kuhunga gwake irathimo niguo kugo tukithire na magwake na twathi na ndathimi aturathi aturathimira kihiko aturathimira ona wira na aturathimira ugima mwega wa mwiri koguo riria ngunyita nyaundu teno I heirwo ruthano ngwagirwo kuheo ruthane ma nigetha njiragi atiriri na tondu niwathie kunagwo I ndabada kuherunye nituranyita kuo nidakwira atiriri nyumba itu tuikarago ndiracito tuikarago maito anyu ni wandireno koguo naguo kwanyu tondu nitwatuikire nyumba eno muhiriga wa thoguo na muhiriga witu nitwarianeire na tukiguanira twatuika nyumba eno koguo ni turi nyumba emwe nidakuhema nyumba itu na ndakuhema nyumba na ndakwira ruriri ruikarago na we ru gutuika umwe mutiririri wa ruri koguo ni ugatira maithe maku turanyitana o ta uria nie ndi nyarume guo ndirite maithe maitu na nikio njikarĩire gĩtĩ kĩao nigetha uke ngurathime uria mangĩka atĩa nikio twaiga atĩrĩrĩ mama niwe ũkuĩte mũtũrĩre witũ koguo nikio twagĩrĩirwo gũcoka kwĩ mama tuona mũciari baba nĩ wa bata maitũ nĩ wa bata na mama nĩ wa bata koguo ciothe nĩ macitũ na nikio rona atiri niho twagirio kwigaira irathimo twero atiri tucoke na mucii twigire irathimo ci tondu kanua karia kariaga mbeu no kokoragia gageka atia muthuri ucio munjiru akugite atiriri na muku muritie kiuria kanua karia karathimaga I no karume nikio ndauga atiri o kanua kau murauga no karie mbeu na no kokakoria kiria gakaha kuguo tumenye atiriri aciari no maturathime na no meke atia spiritually riu tiga kanua tondu tutirabatara gukorwo atiri ni ni njiguithanitie na muciari haha no ndiikite maya maithe tondu tugiria atiri kare ga nyina gatikaga atia gatihonaga koguo spiritually ni ndigu ni haha tukiona I ni njiguithanitie na baba na maitu niguo no spiritually ni na maitu ni tureganite na baba ni tureganite na maya nduri ya nduire nituranyizana koguo ni tukanite maithe makuru maria mekaga ma koguo mau ni maithe tutikariganirwo ati tondu turaiga maithe kana aciari no aya turona haha ona aya mari ukirini no aciari tondu guka ndatigire gutuika guka kana ithe wa baba tondu ari ukirini ngarana wakwa tondu ni ni ithe wa baba ndatigire gutuika wa bata ndatigire gutuika baba wa ithe wa baba tondu ni athiri ukirini na nikio baba anjokirie tondu nyumba itu ni gathiururi nduranyitana koguo dati guka datire gutuika wa bata ndimukumithagie tondu nikio rona atiriri nyumba itu tugite murimu uraturia ugetwo cancer tukendia mugunda ngathi guthondekerwo bururi wa nanja ngaga kuhona ngainuka andu aitu makorwo ni mugunda na makorwo ni mundu nduranyitana ni hari gikuigaga atiriri ukurwo ni mugwi na urwo ni kanyo nduranyitana tondu nitukanire spiritually nitukanire ngai na twakana maithe na nimo turi tirini uria turi koguo maithe namo makauga atiriri ni matuhe kanya gakwirira twakwirira
tugakora atiriri no ni magutuingata matuingate tirini wao nikio ngugia ndwari iria njagirio kungwagirio gutwara ndangathia ndarema spiritually ndaiga ndigutwara ndekora nani ndaingatwo ni maithe manjeheria tirini ciana ndaitigira mathiri na ndinahona ntwanyitana koguo nikio turauga atiriri tungihinguka meciria maitu tobore ngai atuhete tutuike wa gwicurania tumenye atiriri maundu ma turerwo i niki turerwo tucoke na mucii turacoka na mucii gwika atia tondu tutiracoka na mucii kugira uru turacoka na mucii nigetho na ugi uria tuthomeire tugathie tugataha ma university ini tuhote ku utilize tuhotage ku innovate tugahota ku discover kindu tondu tiri ni uwitu tuhetwo irathimo ciothe maithe maitu macina gatiri ugatuika cuma Diko na mugi ko thaici urasi na tiri ugatuika cuma. Nime ureka atiriri. Thayo muno wanyua. Mugi ko ucio handu acine tiri utuike cuma ri. Twiragwo miundwa yumaga ikama. Thayo. Ikamage cinagwo wega muno ikaima miundwa sorry. Ikamage cinagwo ikaima miundwa na indo iria ingi ciothe. Igathondeka igera. Igera ni cici igeraga njira-ini. Na ni uraigua ati thiini wa njira ona njira ni rumaga mundu ni kuri kirumi kia njira-ini na ni kuri kirumi kiota kuigana ndikwendaga kuongerera muno ngwendaga kuuga atiriri he ona mundu uranjuritie ati kana ati ni kii gitumaga atumia matirathimaga no nii ni njui atumia ni marathima angikorwo ni marumaga ni marathimaga ona maitu no andathime no kirathimo giake gitirabatara aite thakame ya mburi ta baba arabatara o auge na kanua kuga na kanua uria kwenda muturire wakwa ukorwo ni ukinyanagira na ungienda kumenya ni ukinyanagira ri thaa ici ukoraga ati nie maitu witu ingimakora gicagi kuria ndereirwo mena baba ndina ngiri ithano cia kumahe hea maitu inya kana inya na matano muthenga muhe cigana matano no ti mahitia makwa ni ngai unjingirite njike atia tondu maitu ni akinyaneirie magongona make makunjiara kunyongithia uria gubatie uria thiini wa ubi wake na igongona riake ekite ni akinyaneirie gukorwo akioya kiu giothe gukira muthe tondu muthe nginya ndandungire muthe ndandungire na mburi ya ngoi ndarutire magongona maria mwana arutagirwo ni muthuri aciarwo mucii no maitu make ni makinyaneirie mothe na nikio iguaga atiriri ati nie riria ngurira kana riria nguiguira mundu tha mau ni mauthe maria nyumite namo ndaya maitu uiguanirithia kurira gucirira mundu wina uru na guteithia na nikio urakora ati no nginya ndimuhe kiria ndireciria na tigwiciria na nie haukirwo ni undu wa kumunengera ati muthe ngona ni munini muno spiritually ti munini kunjiara ni munini muno spiritually ndina ngiri ngumuhe meri mukuru ndimuhe manana angikorwo mukuru ena hinya ucio ri hinya ucio ti wake na ti maitu nyendete gukira baba spiritually baba niwe urite magongona-ini make na uruti wake wa magongona uguo maitu angikorwo ni arumaga ni arathima kiria ekaga ndabatara gukorwo na mburi tondu ehinya ndetheca mburi atia ndathime nayo atumia matitaga thakame tondu ni mari yao na ngai arabatara o kuga na kanua gake undu ucio thio ukinyaniire na nikio aigue ku ikiuga atiriri karega nyina gatihonaga no tie ndu iku kiraiga karega ithe gatihonaga kiraiga karega nyina tondu maitu haria akoragwo igitwo ni ngai gutiri andu angiumanwo nake thiini wa magongona make nginya mociari mothe makoragwo no nginya akorwo agika na ni thayu thayu ngiongera mbugu iyo ya kirigi ngauga atiriri maithori ma maitu nyurogi matithiagirwo mbugu-ini ngauga atiriri o haha turauga ati maitu ndangirathima-ri tugicoka o haria ha mama mwirimu uyu watarithia ri tukauga atiriri ingitwara mburi ciakwa cia wiihwa kwa mama ri
ndakoraga guka tondu kano ugithiko hoya wihwa wakoraga guka mbere musiara maito na kwa gukorwo ena tumie ri na tondu shosho niwe wa mbere ri ndamba kuhutukira githaku giake ngamunengera ndanengera guka mburi iyo niguo ndakanengere mutumia wake wa keri ri abaga kunengera mutumia wake wa mbere niguo akandathimira munyaka yetagwo mburi ya munyaka na ngigakora kundu kuingi ni kwiragwo ati ni mawiho hoyagwo mama na angi magakwira wiho hoyagwo guka matikoragwo morite tondu mburi iyo wathi kuhoya ya mbere ya munyaka wahoyaga guka wanyu na tondu guka ena atumia riri aya gukorwo mburi ino wamunengera ya munyaka ri no aturire mutumia wake wa keri na ure wari na kirathimo ni mutumia uyu wa mbere wake cucu hau no mbugu iyo ya muthuri ungu enda gukindira ati maithori ma maitu matithiagirwo mbugu-ini ni amu maituguo angirira maithori maikuruke ikombe iria wongeire kiu ni kirumi ona atekwaria o to gukirigiuga ati to nginya maitu akorwo ni eguthinja tondu mutumia aigana nagio na mahiu tondu nake no mahiu aumiremo koguo nake no uhiu uriku ucio gutire hende mutumia agithinja no nongorio yake maria kurathimira ni makinyanagira ona ateguthinja no mbugu ya muthuri uyu ngwenda gwikira hinya ati maituguo no akurathime na no akurume ona no agagukuruma ati na akwire uguo no angirira maithori make maikuruke ikombe-ini irio wongeire kiu ni kirumi thayo hau tå rä a mbågå-inä ä yo he kä å ria ngwendaga kå rä a nä ngwendaga na ngä rwo nä athuri ra tondå hena handå harä na ndereti na nä hararehire thä na må no kä å ria kä rarä gä kä atä å måthä å yå awarä nä aciara maitå maitå nä athä nä ahika na athi ahika rä nä ateo nä må rume awa nä aciara maitå mwarä wa nyå kå ndä haha he maitå maitå nä aci maitå nä aciarwo nä guka nä ke njoke hau he handå ngå hä ngä cete hanini maitå nä aciarwo nä guka nake maitå nä oka nä ahika nä atå ciara atå ciara twä hä igä rä kana ithatå maitå nake nä ahikåka nä thayå na mbågå å yå tondå reke ndä mä rangä re å rä a ä rarä tondå twageriä kå mä rwa wega tå ramba tå gacoka haha nä tå rona kä hiko gä kuma kä hiko kä a guka rä tå rona gä tiathiä te wega tondå airä tu ayothe ihiko ciao matitå irie kuma å rä a må kå rå nginya å rä a må nini no rä u thena hagacoka rä u reke tå coke rä u haha he maitå nä thayå atä maitå maitå ena ihä igä rä na nä matigaga na må thuri matigaga na må thuri rä ningä maitå nä oya na må thuri å ngä må thuri å yå nake rä nä aciarithia maitå ciana ingä igä rä kana ithatå no må thuri å yå rä ndaigana gwä thiä kå menya må ciä ndaigana
daigana ona kwenda kumenya uria kwa maitu guthiaga ndau hane hagikinya handu ati ciana nini nahire wabere muthuri uyu wina maitu ri gumine cia ndenda kuhuthira muhano nani gumine cia gwitu kwa njiru ri muthuri uyu ndoikaine atia kana atia no ni aciarithitie ciana cigana ciana igiri ha muthuri uyu nake ri ni hakinya handu mwiritu witu mukuru ri nirenda guthie nirenda kureherwo ruracio nithayo ni ndeta kihi kiria gikuru ri ngwika atia angikorwo muthuri uyu ri eko ndoi kuria gwitu ri no amukire ruracio rwa mwana uyu thayo na ni njurie kiuria gi ngwendaga kurikia niguo njokerie hangikinya handu mwana uyu wa mwiritu nitwathie twahorohie maundu ma gwitu tondu riu haha ndirona ta tugucoka na mucii tuciarwo na mucii kwi mama tondu nginya aguka ni marauga nginya kihi giki gikuru giki nikio gitu nikio tu muthuri uyu na magongona ma mucii uyu ri kungithie atia gukinye handu nitwakinya ruracio-ini haguthie atia riu tungikinya handu guguthie atia hangikinya handu riu nitwakinya ruracio-ini rwa mwiritu uyu witu mukuru na ndaciaritwo ni muthuri uyu thayo kendeme anyua ni mathaimbaimbiriria undu wa mbere thina nduri haha he maitu thina wi haria he cucu kihiko gia cucu kirathimwo tondu muhirigo wa cucu ni wa ng'otha tondu mwana wao matiu kuria thire guo matura moragia mwana wao akaima ku no mwana wao na gikuyu kiuga atiri mura na mundu ti mura na hi kana agacoka akaiga igitunywo mwana ni ikagirio mu cucu muhiriga wao wina hinya kuririra mwana wao athire naku koguo moi mwana wao ndahikire tondu gutire riboti ya nahurwo kuu kana gukorwo indo ciake cianatwarwo ithe agendi ake na ihi ciake matire mamenya ona atia matie ma uhuti indo ciake muhiriga nduri wa murira ukamurathima maha matire makinya gwacu koguo muhiriga wao riria wa ng'otha cia airitu ake makaga kunyita rugwata ihiko-ini ciao twanyitana na riria maga kunyita ihiko riu tugiuke riu haha nituona thina haria wauma hari cucu kwaga kugia kihiko tondu nakio kihiko gitinarathimwo ciana iciagia na cio itikahota kunyitia ki tondu muhiriga wa cucu wina mugambo kana wina kiriro kiraririra ngai nama ati mwana wao matiu kuria thi haya tugakinya ha maitu maitu ni ahika ahika mucii wa mbere aheo ciana igiri naguo mucii ucio I ndunamenya kwa maitu baba na agendi ake na ihi ciake itinaona kindu muhiriga naguo ndunaria kindu noigua ota gwacu anyita mung'ung'uto wake niguo ucio tugacoka tukona atiriri maitu ni undu wa kwanyitiro akauma kihiko kiu tondu nakuo twirirwo atiriri aha kunyitithanagio wa iringi na wa ithiuru koguo nakuo baba ndauma na kirathimo gia baba kirathimo nyina nake ndauma na kirathimo kiarura koguo nakio nikio twoka atiriri baba ni aga kuguthi kwa maitu koguo ndaneka atia koguo maitu ni uma kuu no aumana na guciara turanyitana koguo ciana icio ni muhiriga ungi ni muhiriga wa baba no maitu ni imagara nacio athi ahika kungi nakuo ucio ni muhiriga ungi turanyitana na ciana oka na cia muhiriga ungi twamba twanyitana nginya hau nigetha riri tucoke turore atiriri nake uyu
ndari araraciria maitu ona ndari aramenya ki uo muhiriga wa maitu nduri urona muthuri wake ri ndari arona andu matiri marona rwa kana muhiriga wa muthuri wake ri ona gu nduri roka kwa maitu uo ona ciana ndaciikire ki tondu mundu aheagwo ruthara ogwikira ciana magongona uri muiri muitu atwirire mundu riria baba muthoni wa mutwarira mburi atuika mutua mutua uhiyo na watua mutua mutua muka wake mutua muka nturanyitana guo ni ndaheo ruthai mukoyo I ciana iria guciara I ndaheo ki kahiuga gwikagira magongona ciana iria ku nikio turona atiriri riria mwari wa maitu nake agimara I atuika ni ari kinya gukorwa ati ni arienda kuracia uguo gutire athuria eri makinyaneire kuria ruracio rwake rwa mwari wao na maitu ndari areka atia kuguo mwari u ndari agarara maitu we nduranyitana kuguo nake maitu ndari agarara maitu we kuguo kuri ni ndi gucokwo ku o kuri o susu nigetha susu atwarirwo indo ciake nake maitu areherwo indo ciake nake mwari wa maitu ahote gwika atia muge nayo nayo hanini mukonya Dewe tureetirwo ihe. Ene ni wega muno. Tondu kihikio ni riorirwo mbere ya guka. Ya guka we. Tuihe. Tuihe tu. Ira hera horo muiki muno. Tondu kihikio ni riorirwo mbere ya guka. Gutire thimu ya iko iuragira thi. Na turi ingi, tutire eri. Ihe tu. Mujiro sio. Nayo. No era qué. Gira tu madre que hubo de él. Ihe tu. Ihe tu. Si o no te oliru pere a guca. Nayo. No oliru si o no te oliru pere a guca. Ni mi ya te atreveri. De si o de si a ruire. No si a ruire cuerne. Si a ruire cuerne. Dari uri era nwe murwira kwana ndombaga u god ni cito hurite iria ciathire tondu thakame ni aiteki ni aitekire gwetaga tobe tuthie brick kidogo tugucoka.